Guthina mbere guikarania na ithuĩ na ngwenda kuheana ndumiriri ya wendi mwega kuri my colleague gwitwo Triza Nyambura wa Kabwe uria ura graduate muthenya wa rucio kuma kuri University ya USIU ni ara graduate. Congratulations my sister Triza Nyambura wa Kabwe rucio ke graduate kuri USIU. Congratulations guthoma ni kwega ni gugitwitira keki ya graduation noreke nditugire umemerekia murihira muthenya wa umuthi na turugamirwo ni kambuni ya wendia wa migunda ya Silverseed Properties Limited Silver Properties Limited Silver twina guku thiini wa studio na twina mundu gwitwo CEO wao Silverseed Properties Limited twina CEO wao etagwo Kiringa kana Bogwa Samuel Bogwa wa Kiringa no twina kuthini wa studio. Bogwa ne wikaraga twiraga niko ena indo ni egutwira indo icio ngicikinyira na njira hana atia ni egutwira maundu maingi muno athomete ni undu wa gwikarania nawe wita muigithia na he maundu athiete agipikaga kiri andu marenda tha ici na ni wega guthikagiriria andu ta tondu ni ukuigua trends kana andu maragura indo ku na marenda ki na niki gikuo in the market na niko mundu agirire guthie. Ni ugikorwo na kiuria kwenda nguriria haha na bete SMS ni 22480 no ugikorwo na kiuria urenda kianda nduku kia gutaririo horo wigie wigithia ri mundu gwitwo Bogwa nikio haha ni ukumenyithia uria ungimakinyira na namba yao ya thimu na kuria makoragwo na kuria indo ire na nginya gutwarwo. Reke tunyitane ndeka ciukite 30 na kambuni ya Silverseed Properties Limited ila tuna CEO wao kuthini wa studio. Good morning. Kuhana atia gutira na uru Bogwa wa Kiringa nirio ria kana ni Samuel Bogwa mothe ni mega no Bogwa wa Kiringa jiguaga ria gega niguo ona ni ritwa Kiringa ri ona head doritio ni muthe wakwa atiriri kana hi tondu kwa family yao in the lineage ni kuri Kiringa ni mwenda mucamanie umwerethere wega tohota kunyita kaundu hau kana kore tujitanite kana tokara tujitanite uri okuo ni ndira na uru kuma kwerekana na kore kwa Silverseed gutira na uru na na mandu mete ngeithi nyingi muno kwi mwiroreri na kuriwe na marakinjira no wego gicera wa office ate ndori woka ndatutindaga haha uwe ndomereria ndia gikinyia ni ndiriuka nigetha riri ona ngona maundu ma mutwiraga ri kana ni mama ni thie tua ya nyu tondu mukamure ingi haha ri nimwe ngoka ngehitha ngaingira kana ngakwira ni ndiroka na hau ngatonya ngo gatonya ora tonginya ukorwo hurite report sawa riu Silverseed ni kimwatukiria kore kwa Silverseed ndana nyingi na ntogukorwo tugidiscuss emwe kwa emwe kamwira matha maito mathirete tukierethera kureire na twina project inya iria ngukorwo ngiariririo muthe miena yothe na ire cirorete base yothe ya muigithia. Haya no utuire ku tondu tutieregaine we utuire ku titena muno ndiraciria no wiki igire ora twikandikira na uru ndathie tugukorwo ngibanga maundu na muno ngoretwo mwena wa manager na nio tugukorwo tukiariririo muthe na mundu toy manager kuri ri ni hari wahitoka keno kakuzi na hari twetaga kwa matunda hau no hayeta kwa manager riu kwa kaida kuga wiki cigire kuti kwa ngikoretwo kwena project njeru twinayo no hindege no twameronchete no ruto tiareketie gwika kindu twetaga value addition ni kuiriga gutema fara gwikira bacons handu hekwenda guthonda kwa ngikorwo harari na githaka gutheria maundu mau mothe na tuka tuthie turore mugundo ucio no tabe ujire atiriri ni muri office ni turi office ikoragwo ku office itu ikuria mwana wa Thika nyumba itagwo Thika Bazaar second floor no riu thaici tukiaria uguo ni turathamira all the same building office na nene third floor atireto handu etakotia hau Thika Bazaar the same building ko Thika Bazaar tutigikoragwo second floor riu turathamira office turakoretwo tugithondeka third floor no namba mutina cenje cia thimu gutire kindu gicenjetia ona location ya office no floor room second floor traka atia tarabata third floor na no wega kugweta quality ya kiria murendege na quality ya wira ndu gucenjia gutire kindu gicenjetia no office ira turari irakunderire hanini to tarabata tondu yo ingi iguru ikire nene gutire kindu kingi gicenjetia no guthondeka office turathondekire njeru na ringero ona if anything ni kuongerereka motungata megega motungata neme kwagagira uria turathia gukora ni tuihurire thaici hati gukorwo na mutindekano ati ona tuoka turi andu 10 kana 15 kana 20 ithuothe tukuiganira wega muno. Namba yanyu ya thimu mundu gwitwo Bogwa wa Kiringa namba ita ya thimu ni 0711 Kenya ndikio kahora ndukandengerie haha na ngoro ni woriheire ri ni ukutwaragia kahora nigetha hote kwandika na peo sawa yes 0711 082 223
223 cokera ringi 0711 082 223 kana nä tå rä namba å ngä tå hå rä ra no tå nyita nayo WhatsApp 0712 077 okay ngai kahora 0712 pore sana ndina thina ni mundu uri randika ndirona atiriri ndamuthagiria muno ko imagine akiandika ri ndio ukorwo andika namba iyo wega haya 0712 077 077 cicokere cieri wega kahora ya mbere nĩ 0711 082 223 kana ya kere 0712 077 077. Karibu sana. Ni wakorwo wagweta atiriri hindi yo rari kana wiki cigire takoretwo guka haha ri ukoretwo kihangira muigithia na ni ngwenda twambiririe na kundu gwitagwo riri Thika Thika kundu gwitagwo Gatuanyaga na Gatuanyaga ndamire Gen Z etagwo Jeff he Gen Z kuwe andire mita haitagwo Jeff Gen Z we ni tiri kwira horo wayo ni ratumire nyagia gwicira horo wa itura ri Gatuanyaga to ndeciria Thika ni urari horo wa Gatuanyaga ndari horo wa Gatuanyaga haria salama yothe tumitaga Gatuanyaga ni salamai ni salamai haria kwa heri salama Gatuanyaga okay kwa mundu ratwira rari ambere mugondo ucio kuma Thika town tuthiaga na bara etagwo Garissa Road tukahitoka kundu gwitagwo Makongeni tukahitoka Kisii tukahitoka handu hetagwo Radress hau next tuthiaga na kwa heri na yothe etagwo Gatuanyaga raini yo yothe no ni party ya Thika ni party ya Thika kuwo Thika city kuwo the Thika okay ku mugondo wigana atia ku mugondo ucio twenaguo turengagite cia 40 by 80 na no wega kuga cititigarite nyingi tutietie cia nini muno mugondo ucio we kilomita 2 kuma Garissa Road na turawendia ciringi 800 ucio no mundu arariha cash na 850 mundu arariha na installment. Thika Garissa Road ni barabara yo nene ya Thika ni barabara yo nene kuma hau nyingire kilomita 2 utonye kilomita 2 tandathi na munyu kana tandathi na ku no tugire ntorathi no munyu tondu ona ngihotio bara iria mini ya guthie munyu iyo ni itonyaga Salama Estate iyo ni turatonya nayo oho kwa heri hau bampu-ine na bara ni arami gutonya gutonya ni orwetha no ni maram farajaga muno well graded na ngirogorogera video cia kure kana video tuhete ya Thika ri ndona ni kundu gwake ku ni kundu gwake mundu rakorwo gicaria kindu kia immediate settlement ati we urandidio gura na uthie wakete kana ugure wike project yaku hau ku ni kundu kwina andu ni kundu in short atwagora umuthi tugikuheta ite yaku gutiri undu tukugiretie gukorwo gika hau na ndireri atiriri andu ingi makenda gwa guikara ri ha guikara rutiga commercial ri matiendaga ningi barabara-ini ningi muno tondu ru uri barabara icokete ningi ku expand kana igacoka ningi ugacoka ugakora andu ni manjia gwaka maundu ma commercial ha guikaria ri ni ugukaga kirirwo broti na ni ukwanjia ningi kuga kabonge githama o ni ukwanjia gwakirirwo ngorofa na no menyeru gwakirirwo ngorofa na ona yaku ingikorwo no ya ngorofa na ni yemwe ru andu ni magicothagia kuma iguru akiriguo kogoro kundu ta goko 2 kilometers kuma barabara nte onene ugo tondu Thika Garissa highway ni barabara nene iyo ni barabara nene iyo ni barabara nene itheti bara irakinyitithania mabururi koguo 2 kilometers kuma hau 2 kilometers kuma hau ugatonya turathie nginya haria he kanitha wa PCA we hau uguo mugondo we opposite kanitha ucio wa PCA just 2 kilometers exactly 2 kilometers tukarengaga cia 40 by 80 twetagia deposit ya 800 no mothe ndiraheana allowance tutigetie cia nyingi citigarite ithano mundu no aigirire na ciringi 200 na tukorwo tukumuhe mieri kuma 4 nginya 6 ya gukorwo gikate akirikia kuriha mugondo uyu ru ndariha ciringi 800 800 ri uhoro wa taito na guthiaga atia uhoro wa taito cia mugondo uyu wi ciho koguo we hari gukorwo kirekia taru aria makoretwo aria meregeta gukorwo magurite taito cia mehakuhe guciona na nona mugondo ucio ndukoretwo ukinina kahinda ka mweri koguo ni ugoka kagora by the time ararikia payment yaku tugakorwo tukiwikira transfer specifically mugondo uyu uriku uyu wa Thika haya na mugondo ucio wa Thika ri wanjira ni 800,000 mundu arariha cash mundu arariha na installment tukamwenderia ciringi 800 ma 50 na ngoga installment no ajina ciringi 200 no gacoka agera mwiroreri ndagetigire atuhurire thimu tuone ria tungiteithania kiria nakio na tuhota kumuthikiriria tukoragwo na kindu gitagwo tailor made
payment plan kanga guthikiriria ngahota kuona muonera waku wa mbia na uria tungiguteithia na nĩ wega kũgweta atĩrĩ tarũ gĩkĩ nĩ kĩrĩa gĩcokete kũrio gũkũ rĩu nĩ kũndũ gũkũ ti gwa kũrĩma gũkũ nĩ kũndũ probably ũngĩenda mũndũ ũrenda gũikara gũkũ maitha maingĩ tararora mũndũ aranindi gũceta immediately no njoke njuge ti kũndũ restricted atĩ mwaka no nginya ũngĩaka ũũ kana ona angĩkorwo ndwakĩte ndũngĩamba kũrĩithia kĩndũ ta ngũkũ ciaku kana kĩasa koguo gũtirĩ na restriction or control it is not controlled no andũ arĩa ũrona kũu tondũ nĩ njĩona ũkĩgũra mũgũnda tondũ nyuma ka research nĩ ũranjĩrire rĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩrĩga haha no anjĩrire research nĩ mwamba gwĩka rĩ kũu ũrona andũ magĩka atĩ arĩa rĩngĩ mũndũ aragũrire na ndanamba gwaka arĩa magũrĩte tondũ angĩkorwo gĩtigĩti ithano rĩ acio magũrĩte mbere rĩ amwe mekĩte atĩa na mĩgũnda ĩyo tarĩu ũma ũhoro nĩ atĩ andũ arĩa aingĩ magũrĩte handũ hau projections yao nĩ gwaka projection yao nĩ gwaka ona angĩkorwo ndegwaka immediately nĩ andũ arĩa othe ngoretwo ngĩaria nao marauga ũhoro wa gwĩka atĩa gwaka na gũcetwo nĩ handũ hega mũno haya koguo nĩ mwena wa Thĩka na mũndũ ũtarĩ woka Thĩka no toĩ kuma rĩu Thĩka rĩ kuma Thĩka town twarĩ ũhoro wa kilomita ta cigana nĩ kĩndũ 10 kuma Thĩka rĩu CBD tũraria ũhoro wa kĩndũ 10 citikinyĩte 15 tondũ tarĩu kuma harĩa haitũ wabici yarĩ Thika Bazaar tũthiaga na ndagĩka 15 nginya mũgũnda ithata rĩrĩ ũngiuga no woka gũgũtwara nginya mũgũnda-inĩ ũcio tũtũmagĩra ndagĩka 15 tũtũkũhĩtũka tu Hajeshi ũkũhĩtũka Hajeshi ũhĩtũke harĩa twĩtaga park jera hau barabara-inĩ ya gũtonyera address hau kĩanda no handũ hakuhĩ nĩ handũ hakuhĩ haya reke tũke ũhoro wa kũndũ gũgwĩtwo Manaja Manaja rĩ nĩ ũndũ wa mũndũ ũtarĩ wathiĩ Manaja nĩ kũ Manaja kwĩ mũndũ aigua Manaja rita rĩa mbere nĩ kũ Manaja kuma Nairobi tuthiaga na Thika Road tugakinya Thika tukahĩtũka tũgatonya kũndũ gwĩtagwo Murang'a County andũ aingĩ nĩ njũĩ nĩ moĩkaine tukahĩtũka Keno tũtiũĩ thiĩ na mbere tukahĩtũka harĩa twĩtaga Keno nĩ wauma Thika town ĩyo nĩyo town ĩrĩa next na kuma Thika town gwĩ Keno tuthiĩte na bara ya Nyĩrĩ ũrathiĩ ndanyita nĩ bara ĩrĩkũ ume Thika ũhĩtũke Blue Post rĩu ithe ndũrona tũratonya mwena wa Murang'a tuthiĩ tũkinye handũ hetagwo Keno twakinya Keno tũgũikũrũka na bara ya gũthiĩ Nyĩrĩ kana Sagana kana Makutano kana gũthiĩ Embu ĩyo bara nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgeragwo tũikũrũke nayo tũkinye handũ hetagwo Kakuzi twahĩtũka Kakuzi nĩguo twambataga tũgakinya handũ hetagwo atĩa Manaja kana kwa matunda haya rĩu hau Manaja kwa matunda rĩ ũgũtonya atĩa watonya njugua mũndũ athiĩ aikũrũka kahũra karaunda kayutani ke harĩa wathiĩ warũga bump hau kwa matunda ũthiaga kahũra kayutani bara ya gũtonya Manaja mwena wa gũcoka na Nairobi rĩu wahũra yutani ũgacoka ũka exit mwena wake wa left na nĩ bara ya rami nginya Manaja town kuma hau Manaja town nĩ kĩndũ kilomita 6.5 hau ũguo kuma hau mũgũnda witũ wĩ kilomita 2 kuma Tamakĩo along Maram Road ĩyo main ĩrĩa tũgũtonya nayo ĩyo nĩ right side no kuguothe nĩ rami kuguothe nĩ rami nginya Manaja town no kuma hau ũguo gũthiĩ mũgũnda-inĩ witũ nĩ All Weather Road na nĩ kilomita 2 actually nĩ kilomita na mita 800 no na roughly icio nĩ kilomita 2 mũgũnda ũcio ũhutĩtie bara ĩyo main ya gũtonya na guotera ngagĩte cia 50 by 100 haya ta njĩra atĩrĩrĩ nĩ 50 by 100 2 kilometers 2 kilometers kũndũ gũkũ Manaja rĩ nĩkĩ gĩkuo kĩega Manaja kwĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩka namo nakuo wa mbere kũu maĩ nĩ maingĩ no ũrĩme mũgũnda ũcio no ũgũre wa kĩndũ twĩtaga speculation ĩyo ũgũre ũige hau eterere ũhambie mbei ũgacoka kwendia rĩngĩ mũgũnda ũcio no ũgũre wa gwaka immediate settlement na kũndũ kũu nĩ kwega mũno Njoroge tondũ tarĩu ona tũkiuga nĩ ũhoro wa material cia gwaka mĩthanga yumaga kũu mahiga matirĩ kũraihu koguo kũrĩa mwako wĩ raithi mũno na mũndũ tiga gwaka nĩ kĩĩ kĩngĩ ũngĩka nĩ tuga no ũrĩme na nyanya ciĩkaga wega mũno mwena ũcio ona ũngiumĩra harĩa bara-inĩ kũu gwetagwo hau hetagwo ha matunda nĩ wonaga ciendagio nginya bara-inĩ nyanya icio ciothe cikoragwo ciumĩte kũu thĩinĩ haya kũu nĩ Manaja nĩ tũthiĩ Matu tũtanathiĩ Matu ndona mũndũ anjĩra ũhoro wa namba ya thimũ 0711 082 223 kana 0712 077 077 na ofici no wanjĩra mũrĩ o harĩa Bazaar na he kaũndũ twariganĩrwo hau ha Manaja bei tũrendia na ciringi 300 ma 70 tũgetia booking ya ciringi 100 icio ingĩ
tugakuhe mĩeri igana ĩna nginya 6 gukorwo gikatia ukirikia kuriha reke njikare hau ha 370 na kundu gutagwo manaja manaja riera rĩaku rihana atia kwĩ rĩera rĩa ũrugarĩ na ti ũrugarĩ ũrĩa excess rĩtira ti kũndũ kwĩ heho mũndũ ũwĩ Thĩka rĩera rĩa manaja rĩhana rĩa Thĩka na tĩri nĩ red soil na nĩ tĩri ũngĩ support ũrĩmi wega na nĩ tĩri ĩrĩa tugaga ati angĩkorwo nĩ gwaka ndũranindi gweka atĩa no menya andũ nĩmetigĩrĩte cotton mũno atĩ nĩtũgũkorwo tũkĩenja gũ scoop cotton iyo tũmĩeherie gũtirĩ excavation ĩgũkorwo ĩgĩkĩka kũndũ kũu na nĩ wakĩnjĩra ũhoro wa gũkĩrĩma ũhoro wa gwaka gĩkorwo nĩ gwaka mũthanga marori mageragĩrwo mathanga marori makiuma rũĩ mageragĩrwo hau mahiga matirĩ goro koguo guo kware ciĩkuo koguo kuu mwaka ũyũ kĩndũ ta mwako kĩna raithi mũno na hau mũgũnda-inĩ hena maĩ kũndũ kũu Njoroge nĩ kũndũ kwĩna andũ ndĩrathiĩ atĩ ũkore atĩ nĩ werũ kũndũ gũtarĩ onao aca ona ũgĩthiĩ kũgũra mũgũnda-inĩ ũcio mĩgũnda ĩyo ĩngĩ yothe nĩ mĩake namba yanyu ya thimũ na ha ofici yanyu namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077 wabici ĩmwe wa Thĩka Thika Bazaar rodio kana nguga second floor na third floor taracinyititharia cicierĩ no by next week tũgũkorwo twĩ free relocated gũthiĩ third floor na nĩ kwagĩria mũragĩrĩria motungata manyu nĩkĩo mũrathĩ nĩ kwagĩria motungata nĩ tũthiĩ matu rĩ ndigũcia rĩu kwĩ mũndũ wanaigua ũhoro wa matu na ndoĩ matu andũ kwanja mũndũ wothe ũthikĩrĩirie Inooro tondũ mwanjĩrĩirie ũhoro wa matu mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru matu tũmĩenjetie kahinda twĩre rĩu kaũndũ kageni kegiĩ matu tondũ andũ aingĩ maũndũ ma matu nĩ moĩ rĩu matu ĩkĩte ũguo tondũ nĩ tũkoretwo tũkĩmĩarĩrĩria ũhoro wayo mũno tene nĩ twaragia ũhoro wa mĩgũnda gũkorwo ĩgĩte na raithi na thaa ici no igua thaa ici tũraria ũhoro wa kũrĩa Gatuanyaga tũkaria ũhoro wa 800,000 mĩaka ĩngĩ hĩndĩ ĩyo twendagia matu Gatuanyaga twaragia ũhoro wa 400,500 na kuo Gatuanyaga gũroka ũrĩa andũ maroka maingĩhĩte twarĩmwo nĩ gũikara Thĩka taũni tũgaikũrũka Gatuanyaga tũkauma Gatuanyaga tũgathiĩ tũtindĩkanĩte atĩa ũmenye ikĩkaga atĩa ethiaga ikĩni rĩu no kuo matu tene andũ nĩ monaga ta gwĩ kũraihu mũno thikũ ici matu nĩ hakuhĩhire rĩkana nĩ gũthiĩ twathire tũgĩthiĩ mũno nginya tũkĩmenyera thabarĩ kana nĩ gũkuhĩ hakuhĩhire matu thaa ici andũ nĩ makoretwo rĩu makĩinvest mũno wa matu mũno mĩgũnda ĩgatuĩka scarce ugakorwo gũtirĩ na mĩgũnda mĩingĩ ĩronekana ũrĩa yonekanaga tene tondũ mĩgũnda nĩ yagũrirwo nĩ gũthira ĩreka atĩa kwĩrathira rĩu nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ũrathiĩ ũgakora mũgũnda matu naguo nĩ ũthiĩte ũgeka atĩa ũkongerera mbei ta rĩu mĩaka ĩrĩa twendagia thutha twendagia 775 thaa ici tũraria ũhoro wa kuma 250 285 kwambatĩra ũguo na nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ tondũ gwetwo matu rĩ matu rĩu taũni ĩyo yenyewe nĩ yakũrire na igituika saturated rĩu matu taũni ĩyo yenyewe nĩ njihũru thaa ici rĩu tũthiĩte tũspreadete tũkarora na Masinga angĩ tũgaikũrũka na Garissa Road tũgathiĩ mwena wa Kanyonyo tũgathiĩ tũrorete kũndũ gwĩtagwo Kithioko angĩ makarora makadevert magathiĩ mwena wa kĩrĩa Kitui acio angĩ magathiĩ mwena wa kũndũ twĩtaga Mwingi rĩu we na mũgũnda ha matu matu ndĩ na mũgũnda harĩa hetagwo Kivandini na Kivandini kuma matu taũni andũ arĩa moĩ kuma matu taũni nĩ kĩndũ ndagĩka ta 5 tũkanyita Kivandini Masinga bypass bara ĩyo ĩguoko kwa left ũikũrũkĩte na Garissa Road Kivandini Masinga bypass kuma hau bara-inĩ main road ĩyo ya Garissa Road tũgũtonya mita 700 on tarmac ya Masinga Kivandini kuma hau twathiĩ mita 700 tũcoke tũtonye ingĩ on your right side mita ingĩ 700 so in short kuma mũgũnda-inĩ nginya Garissa Road tũraria ũhoro wa kilomita na kĩ na nuthu na 1400 nĩ ndahona ndagari gwĩka mathabu makwa ma na kilomita na mita 400 icio nĩ hakuhĩ kilomita 800 hano handũ mũndũ angĩthiĩ magũrũ hau nĩ handũ mũndũ agũthiĩ magũrũ na mũrendia atĩa mũgũnda ũcio tũrendia 285 285,000 ũcio nĩ mũndũ ararĩha cash mũndũ ararĩha installment tũkendia ciringi 299 on mũndũ angĩkonde gũketa gũkena mbeca ciothe hamwe na mũtwaraga mũndũ saitire kana maũndũ ta macio mĩgũnda ĩyo mũgũnda ũcio twagweta thaa ici wa matu tũtwaraga mũndũ every Wednesday na Saturday
nijue ni wendagitie mugunda guku tondu matuti phase 1 matu wendagitie ta phase igana ucio mugunda ucio turawita Baraka Gardens phase 6 ucio ni phase 6 no menye kuri ona series ingi taru yo ni ya Baraka kuingi twetaga Faraja kugo ni ukoretwo wina idea nene muno ya matu idea ya matu experience ino wina ya kwendia migunda mundu gwitwo Mbugu ya Kiringa hari okaundu guthomithie kigie trends iria cikuo uri andu maroyo horo wa wigithia either na reason iria mundu othe nacio niki muthomete na mugacoka mukageria gwicariria kihonia mwita kambuni ya Silver Seed Properties Limited taru haka undu ngoretwo nginoti gatrend ya wigithia tene tukianjia kwendia migunda twiraga atiriri mundu uragura mugunda ni mundu uria maybe kwa matire mugunda ni andu aria makoreire broti maundu ta mau no gicoka ngeria rise andu aria no makoreire broti mokete tauni gukorwo magikatia magithokoma kugwe kama hekindu twetaga ki convenience no andu acio no na kuria muumete mena ki mena migunda no riu mundu agacoka agatuitua ageka ithabu kwa na atiriri kuria nyumete mugunda ni witu no na ni no nyenda kugia kindu kiao kindu gia kwa Daviki tuneka undu ngoretwo nginoti muno na njira iguru ati umuthi uyu urahura thimo ito ugioka kora mugunda uragura mugunda wake waku we ti wanyu waku na taruri hedira cio maragura ri andu aria maroka meikundi mareka atia na migunda iyo maragura tondu ranjire hindi andu maroka na ikundi ndi iroka muno especially ikundi cia atumia tumahe credit na mahotete kwibanga muno atumia no mokaga kana njuge ikundi tondu ona athuri no maragiuka no riu oge compare na bai ikundi cio cia atumia ni irakorwo ci nyingi ikundi kana athuri maikaraga ikundi ni mundu agacoka keyohora ikaga thia akora Mbugu akando akagura gake kana magaicamadio magithie site visit bari athe hau gugu ikundi ciragura na ikundi citiguraga broti imwe ikundi ukoraga makoragwo mebangite magetara makona turi andu 16 icio nä eka cigana icio nä eka igä makagå thiä eka igä naguo magä kugayana harä ikundi-inä må ndå agatigwo na kä na kaportion gake na maragå ra makadevelop wä må gonda wa gä kundi kana må ndå akoya gake ageka å rä a gwä ka nako akorwo må ndå nä aigire ngũkũ agakorwo må ndå nä aigire ngũkũ na he ikundi citå supportete må no cigatå tå mä ra ikundi ingä na ngakimacokeria ngatho Mbugu akamwira utucokete tuthiite githioko ri ta njira atiriri andu aria makoragwo diaspora ri na andu aria hihi matakoragwo ku bururi-ini itha ni nja bururi ma Ruraya Dubai Middle East na guku Africa ri acio mudiraga atia nao twikaga uguo no menya ni kwagire mtandao na wahuthirie muno internet twaragia no na njira ya WhatsApp muno iyo niyo makontaktaga mundu nayo ni gwikora mundu akuhurira thimu direct twaheana namba na no iganya mbere cicokere ringi 0711 082 223 kana 0712 077 077 ne tondu tarario horo andu a diaspora ya 0712 tugire na WhatsApp andu acio matu contact ye maita maingi ne makoragwo na mundu ukaga kumonera we guku tugakibanga site visit agikorwo ta matu na tuiga ne wenda zidana icio tuheanaga on a daily basis kuringana na availability yake ya customer mundu ucio ni atumaga mundu akabanga site visit agoka kwi andu angi matwiraga atiriri tira turari na scenario mwete yo no mujitikirie mundu anywa wabici athie muhurire video call kwi andu mekaga uguo taru ni turari na case te mundu aruga horero video call kuma wabici ngari rarete ya manager mareka uguo arathia kirethagirwo nginya mugunda-ini arathia rona uria kuhana acio riu ni andu aria matatumanaga agacoka agetia pin location no na wikuria ni kuhota kumiroketi wega haria mugunda uri akarora kungikinya ne kugora na makire document iria metagia wa mbere metagia title ya mugunda ucio amwe matini na maturagia kana twina document iria twikite search ithue tukasi provide kwe optaka kwekera tukamuhe chance ya guthie kwekera kumania na hau angikorwo ni araigithia tajagira kindu gitagwo reservation na reservation igekagwo period ine ya mundu ucio arathie gwika atia due diligence yake reservation ni ekagwo between ya ngiri na ngiri 10 na kuga kia kiu kana broti yo umuthi uyu we ungioka wabici otwarwo na customers yo ngiora ari kuira ni ara reservate broti yo ngikorwo available tondu no igwa ni reserved ne kehera
na kagenda marisa bithagia nigetha eke due diligence ya ona mugondo cio ni genuine akathi na mbere akathi na mbere na kuriha arikia reservation ni to tumeheanaga ya thikũ 14 icio cikoragwo cie thikũ enough cia mũndũ gũkorekete atia due diligence yake kumania na hau tukuheaga kindu gitagwo offer letter ati nĩ tũkũhe offer ya broti ĩyo broti namba tuge for example namba 3 tũkũhe na offer ya 370 tugakwandĩkĩra ĩyo na tũgakũhe receipt ya kĩrĩa wamba kũnyita nakĩo tuge na 10,000 warĩkia due diligence yaku he mũndũ optaga kuga atĩrĩrĩ nĩ ngwendaga kũrĩha ciakwa cash koguo agacirĩha na upon gwĩka payment nĩ twekaga kĩndũ gĩtagwo nĩ twandĩkaga contract kana agreement between ithuĩ nao koguo mutaratara wothe wa kwĩgira mũgũnda kũringana na nyuno ũrĩa mũtwarithagia no nginya korwo na kĩndũ kĩretwo documents documents no nginya na ũiguano o ta ũrĩa niĩ warĩha nĩ ũkũnjĩra nĩ warĩha ngũkũria ĩha receipt nake nĩguo onekana kũrĩha wĩha mũgũnda na title bas rĩu maũndũ ta mau ũguo no nginya documentation itũ nĩ ĩkoragwo ĩnjaga mũno tũthiaga tũkamĩheana yothe atĩ nĩguo mũndũ ũcio ndakaigue ta henio handũ na akorwo na security cia mbia ciake nĩ yamenya atĩrĩrĩ mbia icio harĩa ndaikia ndĩna receipt na ndĩna kĩ maratathi ma mbia icio tũthiĩ kĩthioko wĩna kĩndũ kĩthioko ndĩna kĩndũ ngwĩciria rĩa mũico twarĩtie ũhoro wa Amani 8B ingĩririkana wega Amani 8 phase 8 B na ndaririe ũhoro wayo rita rĩmwe tondũ twamĩgwetire ĩgĩthira mũno ũcio mũgũnda na demand mũno rĩu thaa ici twĩna phase 9 na phase 9 ĩno ndĩrĩ na broti nyingĩ na ũmũthĩ ndĩna ofa njega mũno ya ciringi 100,000 100,000 only only na hau nĩ broti yake no by K 50 by 100 okay tuharĩa kĩthioko handũ hetagwo Bondoni kilomita 8 kuma main road 8 kilometers ciringi 100,000 gabroti koguo mũndũ no aigĩre tũtatũ ũguo mũndũ no aigĩre tũtatũ kwĩ maroka makanyitithania ĩka tũraheana na ndiru njega mũno ĩka tũraheana na ciringi 500,000 rĩu andũ aingĩ ona ndĩrona maroka makanyitithania ciĩke ciĩka 500,000 per acre koguo no namba no ĩrĩa ya thimũ na gũtwarwo nĩ rĩ gũtwarwo kũu nĩ Wednesday na Saturday namba itũ ya thimũ nĩ 0711 082 223 kana 0712 077 077 tũrĩkĩrĩria rĩngĩ na tambacoke thĩka rĩngĩ thĩka rĩ ũnjirie nĩ harĩa Salama nĩ na ploti nyingĩ na kĩndũ ploti ithano ndĩrarĩ kwa andũ atano na ndũga atĩrĩrĩ kũu tũtwaraga mũndũ o mũthenya o mathaa marĩa weka atĩa woneka ũrĩa ũkũhota kũhũra namba ĩyo itũ ya thimũ 0711 082 223 no abuku haya mũndũ wĩthĩka na to nginya ahũre thimũ wabici itũ harĩa Thika Bazaar third floor kana tuge second floor nĩ hĩndĩ tũrathama koguo wabici cierĩ ũngĩũka nĩ ũkuona mũndũ nĩ ũgũkorwo agĩka atĩa akĩguthũkia mũgũnda na gũkũ Thika wa njĩra Salama nĩ ũndũ wa mũndũ toĩ nĩ kũu nĩ mwena wa Gatuanyaga nĩ mwena wa Gatuanyaga harĩa twĩtaga kwa Hĩri kilomita 2 kuma Garissa Road hau naho mũgũnda witũ ũrĩ na tũrĩ o kũu mwena ũcio wa Thika wa njĩra mũgũnda ũcio nĩ wa 40 by 8 na nĩ mũno kila mũndũ agĩka mũno andũ arĩa magũrĩte ndĩrona nĩ mũndũ aroraga nĩkĩ andũ mareka nĩ gwaka mũgũnda ũcio nĩ mwega mũno wa settlement ũcio ũngĩbeba mũndũ mũndũ ũreka atĩa mũndũ ũroka kwenda gũikara na mũndũ ũrenda nginya gũsettle immediately na nĩ handũ mũndũ agĩkiuma no Nairobi kana kũrĩa guothe angĩenda nĩ hega mũno hau ona tarũ ndĩrona supermarket nĩ yanjia route hau Gatuanyaga ciũkĩte nginya Nairobi direct Makongeni koguo hau ti handũ ũngiuga no atĩ mĩthiĩre nĩ gũkũgia nĩ handũ hega mũno nĩ kũrĩ kĩrĩa tũrarĩkĩrĩria rĩu ngwenda woe kanya gaka nona summary ya Manaja Thika na Matu na Githioko ndakũhe ndagĩka ĩmwe ngũmbereria na Manaja tuga ĩkĩrĩa bara-inĩ ya gũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ kana Embu twahĩtũka harĩa hetagwo Kakuzi tũgakinya kwa Matunda Manaja ĩ hau tũtonyaga mwena wa left na ramie hau kuma Manaja taũni mũgũnda witũ wĩ kilomita 2 tukawendia ciringi 370 na no wega ndirikanie mwĩroreri ĩyo yarĩ ofa ĩrĩa twaheanĩte hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na twaheanĩte ya wiki nĩ ũndũ wa demand tũrerwo tũthiĩ na mbere na ofa ĩyo na tũtwaraga mũndũ o mũthenya kũringana na ihinda rĩrĩa weka atĩa wonekana kũu deposit twĩtagia ciringi 100,000 installment tũgakũhe between mĩeri 4 na 6 no kĩu ti gĩtũmi gĩa gũkũhingĩrĩria tondũ ũngĩhota kũrĩha na mĩeri 6 aca
we nĩ wĩbange ũke tũkorwo tũgĩkatia tũkĩaranĩria tũcoke kũrĩa mwena wa Thika tuge mũgũnda ũrĩa wĩ harĩa Gatuanyaga kana harĩa kwa Hĩri kilomita 2 kuma Garissa Road naguo tũkĩendia ciringi 800 mũndũ ũrarĩha cash mũndũ ũrarĩha na installment tũkwendia ciringi 800 make ma 50 tũgetia deposit ya ciringi 200 icio ingĩ tũgakũhe mĩeri 4 nginya 6 ya gukorwo kirikia kuriha heki yake ngidire yuria tukorekia turarikiria nigwenda kuga parting shot yaku na mundu amukoraga ku na no ajira ati ni muri flexible payment plan tuna flexible payment plan mundu ndagetigire either ni kithio kweyo either ni matu either ni Thika kana ni Manajeyo mundu ndagakorwo na ki na guoya bata ni okia tuhurire namba ita ya thimo 0711 082 223 kana 0712 077 077 na Julia mundu akakutaru ku Thika bazari aingira office cia nyure ni akoraga andu me branded tondu ndi acokire kumenya kwa andu mataimaga mundu akiuriria andu itu makoragwo mena tag area ecuragio haha ngingo na strap kandiketwo Silver Seed na ritwa riake na details ciake koguo na muona automatically ni ramenya no office itu ni office itu ni very visible watonya yandiketwo na kiria kinene muno ritwa Silver Seed koguo ngitonya ni ukomiona thank you muno bogwa ucio umo memerekia murihire tugakwendera umithio thank you muno kwa nyugwa Silver Seed asante sana na mugithio na mbere gukigithia na ithui thank you muno asante ucio etagwo Bogwa wa Kirenga kana Samuel Bogwa niwe CEO wa company etagwo Silver Seed Properties Limited uma umemerekia murihire hano tugutiriha direct yo yegie uhoro umemerekia murihire nigetha nie thie jejie njikire kanyatha na njikire nguo cia mathako tusomanie monoronge wa studio iri tafarira ya bitika iharo-ini tukaria maundu maingi muno megie uhoro wa mubira na muno tuko tukiria nginya uhoro wa bitika cia thakirwo cia ligi ya Ngeretha weekend irathirire na umuthi nderwo ni andu aria tukoragwo nao haria ati ni mekuhe time mashabiki ma Chelsea kanya ga kwiyaria thutha ngucanio yao na timu ya Manchester United ndugathi haraya twakeria tafarira ya bitika iharo-ini na Super League mugure wa Karuiro odumwe na mundu ogwitwo Festus Lango the captain turacokereria twakeria tari kuraya good morning Rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini na we gutiri hindi onogagio nini kuragwo ngoro sorry ya gwikate we watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru wirorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1:40 cia hwaini Naitwa Thomas William.